Yo, there's a boy. Thutha wa Samidoh kwĩrĩkana nĩacenjetio kuma Central Region Police Headquarters nginya Anti-Stock Theft Unit kũrĩa Gilgil nĩũndũ wa kuga wantam, thutha ũcio nĩekorete hatĩka-inĩ mwena wa UK kũrĩa athiĩte gũperform kĩrabu-inĩ kĩmwe. Andũ mararega perform ataugĩte wantam na nĩaroneka atukanĩirwo mũno nĩ ũndũ ũcio tondũ arageria kũmera mambe mahorere, no Akenya arĩa maikaraga UK magakiuga no nginya aine wantam nĩguo anjie gũperform.